Borithi kuma ceceni ya Tigoni Limuru ni marahunga mahuri obitha umwe kuma ceceni ya Manjiri Kabuku uria urekwirwo kuratha na kuguraria muthuri umwe wa itura othe maumirite gwitika mbu thutha wa mikora gubunja na kuiya indo nyumba-ini ya muikari umwe. Matua maiya thimu na laptop na ciana icio ni student icio ni moigire mbu na twita neighbor ni tumire tuli athuri tano aria moima mbere ndiri umwe na tuoka guteithura mbu. Kurerikana muthuri uyu urathirwo mauma hamwe na angi aria mekuhanyukaga guthie ceceni ya obitha aya kwandikithia fomu ya P3 niguo matware murutwo uria ukuguraritio ni mikora ikiya gwake, no matungana na obitha aya nao mari ihenya-ini ria kuguthuka kuria gukuyitwo, no ona manirira na kwimenyithania obitha umwe ambia kumaruthukiria mucinga. Thigari nacio ni macemanirie nacio ni gukairoka riu hagia na commotion andu athuri acio moima aitura meuthia kura riboti mamera ithui turi athuri aitura ithui tithue ici immediately thigari no mishinga marutire mambiriria kuratha macoka maratha umwe witu tumwita ritwa ria community uria turi ni Kakose mundu wirutagira wira wake wa kurima na mamuratha thitha thita ithatu. Komanda wa borithi Limuru Ellen Mora akiaria na njira ya thimu augite obitha uyu hamwe na angi ni marahungwo mahuri na kwandikithia ndumiriri, akiuga uria ukunyitikana na mahitia agukua mutharaba wake. Aya ngiri tuora nginya aria tugutigitwo tondu mishinganira na mira biu na no igwa marerwo twi wazee tukukite gwitika mbu na matiraigwa ni macokire mona giko kiu mekire moiga reke tugacarie ngari tondu mona nio marathire mundu ucio mathie mora matinacoka na riu tungikiuma handu hatuteithanie nao magakorwo mwena wa aria matuatakire ri riu hone twarigwa tungiikarania nona iki turakiwa tukiehererio tondu turikaraga na turona nio marathire mwenzetu na nirathitwo uru ni serious tuikarania na watia guku. Riu aikari aya marenda thirikari ihanyukie uthuthuria wa ngero ino o hindi iyo makiuria mbuto cia ugitiri igacirithie ugitiri itura-ini riri. Tucoke tuteithiririo gukinyira IPOA nigetha ma investigate case ino tutige trust borithi aya me investigate yo ene. Riu atwira tumutigire hocio matuirie nigetha kuri uria borithi kana thirikari kana wira wa borithi moyaga ikinya makamenya no kana ni kwagiru kuhura irathi kande kwagirirwo kuma hau makamenya ni atia megwika nake twakirwo tuhorere uguo na utuiri cio warika no magatwira no maroria thirikari irugamirire urigiti wa muthuri ucio uria urathirwo maguru meri. Twihokete Ngai tondu ndaikeno uthuthuria urathie na mbere muthuri ucio thibitari mamenye uria guthondekwo na mamenye ciana ciake iririaga ki. Handu-ini ha Inooro TV kuma Manjiri Kabuku Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.